Kenya wa Friday nyimbo cio cikajia kunyingira meciria-ini njetekeria tuingire nderetine ya uteti na utongoria ndeto ici kama udacio na ndangicitheria eika utekunyita itemi ria bata muno mwiroreri unyitaga ria kundumira ciuria undumwe na mawoni gwa 22488 gacoka ngakirera studio mundu utaukeirwo ni maundu ma utongoria mundu muthure kana mundu utari muthure no mundu uri na umenyo na utauku wa maundu maria turaririria rucine rwa muthi gwenda twariririe uteti na utongoria bururi-ini na ndeto ici tuguciaria na MCA wa kuria Icagaki ndimunanagia Icagaki 1 Charles Mwangi na niwe chairman wa ngwataniro ya MCAs a gitaro giki kia Mount Kenya ni umwe wa MCAs aria matahahukaga maigua ati watho wa degree no huthike hindi o yothe githurano-ini tondu githomo akiri nakio. My friend Icagaki 1 kwa muno bona governor your excellency kohonate gutire na uruthe ngiro cine rwakwa ni rwega rwaku ruhana atia rwakwa ni ru ikarite ria kwagirire njeta yakwa ni agirire niguo nigerete muno ngiuma kure matura-ini magwitu ndatiga kwina thayu na ngeithie muroreri wothe wa TV ya Inoro thengio TV ya Inoro thini wa bururi witu wa Kenya ngima na outside Kenya tuge international ne ko ina bemwe Inoro ne nyitithanagia Inoro ne rewendo na Inoro ni undu wiho no riogi thengio muno na inyue guka na ucio ungi gutwirorera tugakorwo turi kindu kimwe ndaigua ndateka na thengio muno mweshimiwa itana kuria cia icio ikwe cio tetire bara no irakwo kuria kwanyu kuria gwitu ni maundu ni mega muno undu wa mbere tutingiga kuma riria president Uhuru Kenyatta anyitire wathanire atamakare Mount Kenya ni tindikitwo wega tiga no kure ringi utangithio kure ringi mundu eri kana atatu marenda gucoka na thutha ri Mount Kenya itindikitwo wega muno kwina barabara ira ya mai mahiu so ino ya guthie kuria kwina barabara cia guthie ina guthie ginya Marwa kuma haria Keno ni thondeke kuri na barabara nyingi ta kuria gwitu Icagaki ni thondeke kuria gwitu kwina rami tiga na huru akigiri Icagaki gutiari rami na ndaikeno guginya twina rami turakinyanga rami wakwa ni mefutete ni mithondeke guti handu hatigarite riku no njuge Uhuru ino yakira ni hitukira kwanyu ino nene ya guthi ginya Marwa Maragwa hitukire Maragwa ire Keno irathi hitukire Kabiti Maragwa irio Maragwa ithiete ni tuko na mabere bitina muno ithiete gathi ginya kule Marwa na ni njega muno nego egoria ri makuyu Icagaki makuyu Maragwa Maragwa no ko tuhitukire Maragwa so makone wodikado makono odikado thina wa Maragwa constitution gukona na wodi ithathatu wodi ya mbere ita Icagaki ni kuri wodi ya Ngida ni kuri Kamauha ni kuri Kabiti Makuyu na Kimurori Wempa ciothe ni ithathatu Makuyu ya mucio waguo ni Kimurori Wempa Kimurori Wempa Icagaki Ngida Kamauha Makuyu Kabiti Kimurori Wempa thengio ni tuka hari icio tugicirore na njira no maundu maicio ikwi mweshimiwa ni ma yuthi Ngahĩha dikana nego kinya tukinyete handu hihi tugathukana kana ni atia no twote guthikaniriria wewe mwana uria nani ndi mwana wana gavana reke ngwire thina uria twinaguo munene muno thina wa bururi witu wa Kenya ni andu ko matena umenyo wakuga ati bara ndiri mwago bara ni riruo na bara ni minoga gatagati-ini ka hindi yo kona ateti magithie gukombora gang ya nake matuke ni mekurwa mundu ciragira mwana wake acha mwana wake ringi no kwena murimu mwana uri ungi wake no kwarathoma boarding hindi ya marino kamuci nowe mwana wa mundu utare hota ni ukomboragu na no neagwo mbia athie akarwe na kirathi kuruira ndekirwo agakwa iteithika nakio in fact no ne nginya teti hindi mathi marekeria ciana icio thikarwe ni uri makora makiruta nginya mbia cia kumasakaya hindi ya mwana wa mundu ucio akuire riu ni twagirwo ko tukirora thini wa uteti kana thini wa bururi witu wa Kenya ri Kenya ni yakwa nawe ndakuria ki twarania ki uteti ni wira uteti ri twarania wira ki twaroga twaje gukombora mundu athia kahurire ungi ni undu wa andu na horo cio wothe no njuge ni idea cia tene tuge ni no njuge ni primitivity
undu uri ungiuga mundu uri urakombora nginya mundu uri ri hakiri ciake cinginyanirwo nake wega urenda kuga muyuthi ni gukombora gwa karehe Ngahĩha ti kwira meiraga no nginya kona gioko no nginya kohe na mbia cirarutwo in fact bururi witu wa Kenya ni ukinyite handu wa gutuma andu makome na thina muingi muno amwe na ndora matuma kuge na mathina ma maingi ni ateti na tunjuge atongoria ateti na atongoria no ne mundu agicaria itura riake andu matigathome niguo ne andu kumurutira wira atio na nginya no igwe neighbor yaku mwana wake arathi secondary na mwana ucio ndengithie secondary no irie muciari ucio kiarimie gwaku niguo tuge mwana ucio neguthie secondary riu ni undu wa gukwa andu aingi ni makoretwo mena mathina maingi muno mundu agatika demand ya mundu ndena mbia ukwana neruta ciringi 200 neruta ciringi 1000 ni gagona iciro kaundu andu acio magathi kuruta wira ucio ririkana hende ta haria keno he hindi haku andu eri na andu acio korwo ni urore wega makore ni ukombora makomboretwo mokite na nginya ngari umenye mundu ucio ndangiuma thika kiandu tu oke maguru kurehe Ngahĩha ni ukombora makomboretwo riu thina uria ukorwo wiho munene muno ni thirikari ino ita bũrũri wa Kenya ni kona ruhonge rwa DCI na andu acio borithi ni magirwo ko maki-investigate mamenye atiriri ngari ino igukomboretwo yarehe andu ri na andu moragana ri na acoka mainuka ri ni urakomborete nĩguo kwamenyeka ni urakomborete ngari iyo ri etwo urakomborete andu uramanete mbia cigana we niwe wagirwo ko ukithitangwo na kufacilitate gikuo kia andu ariku aya no riu thina uria ukorwo wiho munene ni atio no uri uratuika ni arakomborete ngari icio ndangituika ni guthitangwo tondu naguo thina uria wikuo nginya na borithi cirathie gwika investigation ciina thina wa muhuko no ahutu riu kona nginya mbia icio no cio cigutumika aria magithie kuruta mbia cia macakaya na wangi nicio cirarutwo cia kune borithi mbia urenda icoka kiwano urenda kuga mundu no sponsor Ngahĩha mucemani-ini wake yini koguo nikio guchunguzagwo ndirenda gukwira ta riu ni gukona maundu matatu kwenya mwetagwo state management na kuga ni we mwenyewe ni wenda sympathy kuma kuri andu ukabanga kiundu kiu no ka make sure nginya ni kuoneka tari undu wa ma is like an actual sense an actual thing wabanga kiundu kiu kiarikia guko kona andu press makoya na andu makoya uria guguthiaga ugacoka waje kugana sympathy vote still Ngahĩha ngino weho ni mundu ungi opponent waku akomborete andu mathie makuhure niguo kundu gatuika ni uthii wikate ku campaign ya gatatu ri ire tumaga kuya na Ngahĩha ri ringi ni wathie kwaria miario haria no andu aria urathie kwariria ri nduna mathoma meciria mao we mwenyewe waje kuma provoke riu waje kuma provoke ri gatagata-ini kau no hatugie ya mundu ringi wina riciria riuru handu okire we aigua ndarenda kuigua miario ri aria akweherere athie make arenda ningi gutiga ainsaiti aria mena hau ucio ka maita matatu aya beca ni cagiaga maundu ma mothe mokane undu wa mbia ni beca na tukigaya na tugitunyana tibia muno ta ukwando cio mena thina andu acio othe urona me hau mena thina riu mbia cigitunyanu cikigayanu ucio niguo haroka ta riu ndaiguire muthenya ira ta riu ndoni kuria Kodere wathi warora akone mundu gwitwo Odinga nyaraiga wende handu sponsor andu na kekwa ni Ruto araiga ni sponsor andu ma sponsor tu niraiga watu wakora andu acio makiaria ni kwagi maragio we ni wahurithirie ni wekire mari mangi handu mami makodem thina maria meho ati Ngahĩha tu ndigacoke ringi na ndikana korwo kuo gwikwo investigation kurorwo atiriri niki kiarehire Ngahĩha eno ni wathirio kiruma andu ni wathirio kiriria andu urui kana mbia wa maneage cikihakoigana kana ni gukoro makobore tondu cimoge handu riku investigation ya irukwo riko tondu ngihota kuga ati umuthi uyu ni Raila wa sponsor andu acio ndugithie kuga umuthi Ruto no wakite stage management investigation ni kwa thirikari ni ani utheri haya ungitara yuthi itu atia aria mararugama tondu mari kuo na aria matakarugama tabio matari general joke kuri thank you ohoro wa yuthi daikateno uguo mundu ni amenye ati uturo wake tu wa mundu ararugama Ngai akumbite wina uturo waku we kiumbe na riu netu uturo waku ni Ngai we kiumbe tiga gwitikira gutumirwo ni mundu tiga gutumirwo ni nie tiga gutumirwo ni uri ungi immediate niguo gutegune mbia niguo thiuka ukingire haro-ini ungikweta umuthi hindi uratumirwo ni mundu ucio ni muteti ucio ndwi handu mukanyitana nake
ona kũrĩ igũrũ mũtikona nake no kwagathĩ kwa ngoma na ũthĩ gwa caita ũgathĩ kwa ngoma no kwagathĩ kwa ngoma na ũthĩ kwa Ngai no thĩ no wothe ũrarehwo nĩ we mwenye ũgĩtĩkĩra kuona meciria maku ũgetĩkĩra meciria maku manjie gũtaũrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtuĩka ndũgũtĩkĩra meciria maku mataũrwo nĩ mũndũ ũngĩ unauge meciria maku nĩma na nĩma nĩ ũthomithĩtio kuikara brothers and sister ore tangĩbanga kana ũtangĩhiga ũthiũrige sister yaku atĩ nĩ ũndũ wa siasa tiga gũthiĩ ũtũmĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũthiĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ haya thank you ũcio rĩu nĩ youth in general reke tũke kũrĩ youth arĩa mekorwo magĩetha itĩ youth megũkorwo makĩrũgama nĩ twamona ngathĩti-inĩ ona mwene ya kwanyu kwĩna youth mekũrũgama o kuma gĩtĩ kĩa MCA nginya gĩtĩ gĩa president gĩkũyũ kiugaga mwaki ũhoyagwo kũrĩa haya we wanathurwo ukanyure ne wikaririta ugitara ati youth aria marauga nie ne ngarugama giti fulani ni no njuge ni maikite wega muno na mundu akwa kimenya ati hindi rwaiga ni ukurugama giti rugama tondu kiria kina bata muno ni wike campaign yaku niguo na gutimuru utangihituka na gutimuru utangituika mutongoria kiria kimataga muno ni kumenya wega ati ugatuika ni wahotwo wiganire ugatuika ni wahotana kena thini wa siasa no mundu musaguragwo ontari utaguna example nginya na mararugama president Uhuru no mundu gwetwo Ruto Raila governor Mwangi wa Iria mundu gwetwo Justin Muturi speaker wa bunge ya bururi group eyo ya Gideon Moi othe no mundu mwetu ugasagura na no ngwene ni uriku twire na wina mane we no ini no ucio uria gasaguru ni mundu mwitirie maguta ni Jehova egi ma komethini ego tugatereire wanirire ri niko kuri umwetu uri kaingira ni uria Ngai akoiga ni uyu ni uria Ngai akaiga ni uyu ni we angi othe na matire makihora makanyita nyamu etagwo F na no kore riri he utari uranirira na ringi niwe nikida makanyita nyamu etagwo failure no umwetu kuhituke uri omwe Ngai akoiga uyu ni wa gwatha Kenya ucio ni wa gwatawara thini wa bũrũri wa Kenya aya angi othe gutire on the same case kuria gwitu county-ini aria mararugama gĩtĩ kĩa MP aria mararugama gĩtĩ kĩa governor aria mararugama gĩtĩ kĩa MCA na nginya umelevu matare othe no mundu mokahituka aya angi othe makanyita F no rio kahituka kuu ni ule mwitirie maguta ni Jehova utikamakania ne mbia cigana wina cio nginya MCA nĩitagĩrĩrio maguta utagĩcagũrwo gutiga ona wa munanda na Jehova ni wa munanda na Jehova ni wa munanda ni maguta kwaitĩrĩrio ni Jehova uria gwikara maguta ni makome different no itirio gĩtĩ kĩa MCA tondu na ukorwo wina andu aingi muno uria muhinganite nao no gatagati ni Ngai akaiga uyu niwe umuthi egutuika MCA umuthi to turaria nawe ri tariu bwana governor ri thini wa county ria yaku 48 kuria ngogoyo kuria gode imperial kwa imperial tari ndo ni hindira gweterera turenda gutunyo na wale webanga eta guthi namba hote ite na tukete ngwenda kumenya atiriri tugutwarana muno na ndenda gukwira kire kibata muno bwana governor ni kwinyihia kuri Ngai umenye wega ati gatagati-ini onongeringa githuri ono kona mbisi wana ati ndungitawara thini wa bũrũri wa Kenya kire gituma utuike ni gutawara ni Ngai angikwa kumurikite na ritho ria tha na ni uthiaga korado kamera atiriri uyu niwe wakwa ona no kwikite no kuthirukite ugu na kuingira reason ya ngundirikania mundu mwetagwo MP wale waguko ka mukuji thibitari niguo acagũragwo Hassan Ngai nĩ arĩkĩtie kũmũitĩria maguta na wheelchair ũrore mũndũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki agĩtuĩka president arĩ wheelchair athumbũragwo nĩ mwĩrĩ koguo ndĩrenda kuga Ngai agĩkwabangĩte niwe good thank you no amera wega ona tukandona thina ũmwe makoo naguo youth ĩno ĩrenda kũrũgama nĩ mbeca bũrũri ũyũ mũndũ atarĩ na mbeca kuona gĩtĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno kĩrĩa gĩtũmĩte one mathĩna ma mbia makĩingĩra gatagati-inĩ nĩ tondũ andũ nĩ makorokire nĩ mbia atongoria kana mũingĩ othe mũheo na mũheani ona ũngĩthiĩ ũkona policy huana atĩ governor
wĩre andũ cio warĩria andũ acio mere policy ya kũhuana na no marenda gũcinwo ũkĩũria ũkiuma hau makoragia na wathiĩ atĩ watũtiga atĩ ni ũhoro nĩ watũhe mathaa mau watũhe ũhoro ũcio nĩtũiga nĩ mwega no watũtiga atĩ nĩ tũhũtire mũheci nĩona rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩho gatũmaga wone mũndũ nĩarenda no nginya arĩkorwo na mbia thĩinĩ wa politics ya Kenya nĩ tuge akorwo kũrĩa andũ marĩ gũthitangwo nĩ anti corruption nĩ politician othe a Kenya tondũ mathiaga corrupt Wanjikũ nake Wanjikũ atuĩka so much corrupted atĩ onake aroka gũkwĩra atĩrĩ we waingĩra rĩ tini wathiĩ gũteithia itũra wathiĩ gũteithia family yaku rĩu thĩinĩ wa youth arĩa marenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP kana kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA kana kũrũgama gĩtĩ kĩa governor senator ona ningĩ president Don tarehe mũyuthi ũmwe wa kũrĩa ngũceni kũrĩa Gĩthumo ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa president tamenya njata yake ĩgĩkwo hingũkĩte no atuĩke president wa Republic of Kenya njata yake ĩgĩkwo hingũkĩte gutiramakania kana na mbia kana gutiramakania na mbia uria gwika he MP tari njui wa kuria Meru kumwe aria na mwithikiri guthiuruka getha agika campaign yake na gito ne mumurikite agituika MP acokire kuya ngari guku njugana ne huru muthia wa Kenyatta njugana ni agurirwo ngari nene piu kugo ndenda kuga ndukana make kana turagwo mona wa munene mekete ũguo andũ aingĩ mũndũ ekaga ũguo rĩngĩ tuge mũndũ mũgima nĩ mũgima andũ aingĩ nĩ makoragwo mahĩngĩcanĩtie maũndũ maingĩ mũno bwana gavana no ũringie mũndũ handũ rũĩ warĩkia kũmũringia immediately we mwenyewe akakobetri mũndũ ũcio ndikwenda kwa ũhoro wake no aingĩ nginya na arĩa twĩnao kuma kũrĩa gwitũ Mount Kenya othe tigane kĩama kĩa Jubilee magreja no the gutie mundu athia gwika campaign atekirite bisa ya Uhuru na ida mundu athia gwika campaign ekira bisa ya Uhuru mundu acagurwo ni woragia atiri wina Uhuru na gutie mundu aingirio tani na Uhuru ona le marugamire independent maigaga nie nugamite as an independent no mutongoria jagurira Uhuru mwe wa Kenya ona ungethi ugere hindi uge jagura ni de MCA no mujagure Carlos Musyoka ndungiacagurirwo kugu factor ya presidency Uhuru Kenyatta nĩ ariho na kĩondo iga ũmũthĩ ũtũraria mende kana mae kwenda kĩama kĩa Jubilee gĩku na gũtiũrũ kũroka gĩtuĩke atĩ nĩ gĩgũkua na president arĩ ona say even today nĩwe mũtongoria wa bũrũri na gũtihĩndĩ kũrĩko kwĩna andũ erĩ maitĩrĩrio maguta marĩ athamaki Uhuru nĩwe mũthamaki ũtiũngĩ twĩ nake ihinda rĩrĩa kinya kon tukagena muthamaki ũngĩrĩ no tukamune gĩtĩo no ndaike no egĩtĩ-inĩ rĩ reke tumune gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire wauga Jubilee tiguo ndikwĩta Jubilee ndĩgũkua waria wĩna ũcamba ũcio wĩna confidence ndĩna confidence ndĩgũkua nĩ ũndũ wa rĩrĩ president ekuo na nĩwe mũthamaki wa Jubilee nĩwe party leader na president ndaigĩte handũ arathama kĩama kĩrĩkũ na president ekuo no nĩ kũrĩkia ararĩkia kĩrĩa yake ya wathani ihinda rĩake ona ngĩrĩkia ihinda rĩa wathani ndĩreciria president nĩ egũthiĩ nĩ egũcontinue party leader kũringana na ũrĩa tũgakona national ĩno NGC ya kĩama kĩa Jubilee no we mwenyewe angĩthiga ndekwenda gũtongoria kĩama kĩu ndekwenda gũkorwo party leader after mĩaka yake rĩ still no gũkagĩa ũngĩ ũrĩa ũgatuĩka party leader koguo kĩama gĩtigakorwo gĩgĩkua ũngĩrĩka kwarĩ na kĩama gĩatagwo ANAC kĩrĩ okuo na Kenya ĩrĩ okuo Fondasi ĩrĩ okuo PNU ĩrĩ okuo DP ĩrĩ okuo koguo na ciakua ũrĩa gwĩkaga nĩ hĩndĩ ya thirikari yatua gũka ĩkoihuana tarĩ wave yatua kũingĩra tarĩ ũngĩtũkora wave ya hĩndĩ ya Fondasi yarĩ kuo I don't know ndikana mwecimu ũmwe hayati JJ Kamutho nĩakinya handũ rĩmwe akiuga ona ko nĩ ngui ĩrarũgamĩte na Fondasi no ĩngĩracagũrirwo andũ makĩona nĩ arumana no ti kũrumana arumanaga Kamutho nĩ kũheo hegete akamenya atĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo political wave nĩ ngĩũka ĩkorwo nyamũ ĩrĩa tene ĩkorwo na Raila Odinga ĩtagwo tsunami yũka ĩhatĩte ndĩkona reason nĩ akuga atĩ anga we nĩ ũrutĩte wĩra we ndũrutĩte ũhana we ũtariĩ yũka ĩhatĩte kũhata nĩ kũhata yũka ĩhatĩte othe no ũguo nĩguo gwathire na ndagĩka ta ĩno ũguo ona ũmũthĩ tũraria nawe no kũrĩkorwo na tsunami no tsunami ĩno ĩgũkorwo ĩkuo ya Mount Kenya nĩ ĩgũkorwo different gũkĩra ũrĩa cianakorwo nĩkĩ ũra predict ũguo nĩkĩ one thing ĩndĩa tondũ tũkĩrĩ hora Mount Kenya hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Uhuru
kĩrĩa gĩtũmaga andũ makorwo menyitanĩte mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo thũ kama kĩndũ gĩtagwo thũ an enemy nĩ tũmaga andũ manyitane mũno andũ matinyitaga makĩria manyitana nĩ ũndũ wa thũ na ũgĩtua kũrora hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru 2013 na mũndũ ũgwĩtwo Ruto twarĩ na thũ ĩmwe ĩrĩa yatũmire tũnyitane ithuĩ na Kalenjin tukĩriganwo nĩ harũ cia rwĩtũ tũkĩnyitana na Uhuru makĩnyitana na Ruto nĩ ũndũ twarĩ na thũ ĩmwe yetagwo Ocampo ICC Cira Ocampo na ICC nĩ yatũmire tũnyitane mũno tũkiuga andũ aitũ tũrĩ haha na tũrenda kũmbĩrĩrwo nĩkĩ nĩ thũ ĩno tũgĩũka ithurano gĩkĩ kĩarĩ kĩa 2017 still nĩ twarĩ na thũ ĩrĩa twarĩ nayo ĩgĩtũma gĩkũtũmĩra 100% nĩ ũndũ wa thũ ĩrĩa tuonagio ũmũthĩ ũyũ kũgĩkorwo gũtarĩ na thũ tũgũkorwo tũgayanĩte ta andũ kuma kũrĩa itekwenda kũmagweta no nĩ mwena ũrĩa western andũ acio nĩ mathire makĩonio andũ othe nĩ arata hatikorwo na thũ nĩ makorwo marĩ aingĩ mũno no makinya handũ magĩkate makagayanio rĩu gĩtua kũrĩa nakuo gwitũ ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa Mount Kenya no andũ arĩa madeclarate kũrũa maitĩkia president Gavana Mwangi wa Ũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo JB Mũturi gavana arũgama kĩama kĩrĩa usawa kwa wote aya mũndũ ũgwĩtwo JB na kĩararũgama na kĩama kĩa DP acio nĩ madeclarate he kandĩ ĩngĩ na presidential candidate wĩtagwo Jimmy Wanjigi no nake ũcio nĩ arigania kũrũa magĩtĩa president no ndarĩ aragĩa na ticket tondũ we nĩ megũthiĩ nomination na ODM no na rĩu agĩtuĩka nĩ athiĩ ahota Raila rĩ thĩinĩ wa ODM rĩ ticket rĩ tũgakorwo na andũ atatũ thĩinĩ wa Mount Kenya agatuĩka nĩ ahotwo nĩ Raila rĩ it's another case so no njuge kĩrĩa ingiuga thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩrĩa kĩngĩteithia mũno nĩ andũ makorwo mena usawa na kuga usawa nĩ kuga atĩ haki usawa huinua haki usawa huinua nchi na haki huinua nchi tunyitane tumenye wega mũndũ wothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyitĩrĩra na kĩrĩa gĩake na kũmenya wega ndũngĩhota gwĩthũa mũgongo ũyũ waiki ũmũthĩ ũyũ andũ acio othe mararũgama presidential candidate ndũkanahũthie mũndũ thĩinĩ wa siasa no wĩkore wĩkĩte-inĩ kĩu ĩkũigua na tarĩ mbathia siasa no tuona Mwangi wa Ũrĩa gavana wa Murang'a no ta wanda aingĩrĩte siasa ĩkũigua na tarĩ mbathia bwana gavana no ũthiĩ kũhingũra mbathia ũkĩenda kũingĩria ũthiĩ waku hũrwo rũhĩ rwa mbico ũthiĩ ũkĩonaga marũndũ ũkona njata haya no ũthiĩ kũhingũra harĩa wĩrwo ikare thĩ nĩ wari ũhoro wa thũ mũndũ ũtagwo Mũgwanjĩra Ngũri atĩrĩrĩ thũ ya 2013 wamiuga thũ ya 2017 andũ nĩ mecirĩria ya 2022 nĩ ĩrĩkũ gũtirĩ na thũ twĩnayo gũtirĩ na thũ koguo kura itagawanyika na cikagayanwo nĩ ũndũ wa rĩ akorwo nĩ andũ arĩa mararũgama othe nĩ arata aitũ nĩ kuo nĩ kuonania bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa Mount Kenya region gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kwĩringa gĩthũri ege 100% nĩ yake nĩ cikagayanwo tondũ kũrĩ andũ mekwenda ũyũ he ara nĩ igĩrĩ he mũndũ kwenda ara ĩno auga nĩyo njega na ũngĩkuga ara ĩno nĩyo njega makĩria na he mũndũ kuga atĩrĩrĩ kabaga gaitũ ga gũciarĩra emu nacio nĩ igĩrĩ citũ Mwangi na Mũturi nĩguo rĩu nĩguo gũgakorwo gũgĩthiĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ agakona kura na gũtirĩ mũndũ ũtakoya kura ciake ona igĩrĩ kana ithatũ ngerwo ngũrie kĩũria nĩ ekũyũ arĩ kũrĩa Nyahururu interest cia Mount Kenya nĩ irĩkũ ũngĩũrio interest cia Mũgĩkũyũ nĩ irĩkũ Mũgĩkũyũ agĩthurana aroraga kĩ Mũgĩkũyũ agĩthurana aroraga kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere development yes na hĩndĩ ya Mũgĩkũyũ ararora development ĩrũgamĩrĩire maũndũ maingĩ mũno nĩ ĩrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo health nĩ ĩrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo gĩthomo nĩ ĩrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa infrastructure barabara nĩ ĩrũgamĩrĩire nginya ũkũria wa meciria ma andũ economic empowerment ĩyo nĩyo Mũgĩkũyũ akoragwo akĩrora na hĩndĩ ya Mũgĩkũyũ ararora maũndũ mau ma development nĩ akoragwo akĩrora mũndũ ũngĩrehe development gũkũ gwitũ nũ
transform itura kana go transform Mount Kenya ituike ne gukinya handu icenjie ni roragwo na no amenya wagiro kumenya atiri no mwere wega amenye kire giko gina na bata muno ni interest political mundu wothe akiro makona interest ya kona na taliu gitu kurora andu ta thina wa siasa ya Mount Kenya gutario na kyo ite kwenda guthi muno horo presidential no kare thina muno na thina ugakoyo munene ni undu guti mundu tarenda muhiki wa Mount Kenya ona Raila ucio ona Ruto ni renda muhiki wa Mount Kenya Mount Kenya igathie kuri mundu uri ukanyita akoni tigavana karogoma akawaire daga kwa kigatuka president uri ugatuka deputy president imete Mount Kenya ni ako ena upper hand ukira ale mai komarite tumwe no uri ungi kogo no juge hinde twina deputy ka twina mundu munene thirikari-ini ni uko gukiguciriria maundu maingi ma development for an example ugitua kurora development cia bũrũri wa Kenya indo twana deputy president daikeno development ciothe cia bũrũri wa Kenya Kalejini kana Kalejini ono ni monete the cake national cake ya national government miaka 24 na tiga 24 turali hora 24 usoko ogere ino ege 10 turali hora miaka 34 34 ya Moi president miaka 24 na Ruto deputy miaka 10 turali hora miaka 34 makoretwo hakuina wathani kana wathanini makoretwo wathanini ni president na deputy president na kyo the gusio kusiro na presidency adosi matulita handu hali how na still ana Ruto na reda kuongera ngi kinyeke tuge 10 makoro na 44 years and for wa Kenya ndiko tonyita muno aiyo leuli ugitu kama dahuma kabira isi gisi tuli ati oru ti mundu tageta wala fororire to kireke mata muno ni police na ndo emewita marari andu ni magiro gucokera reke muri atiriri atongoria ri toginya makomimite mwana umwe uthomithagia mwana waku niguo gatuikania gucenjia meciria na tuikania gutransform itura ria gwaku ndimondera kuhura gisiasa no ndenda kuga mundu wothe ni athi esirie ria keri agikia kura yake menya haria agaikiria thagia no geithio muno ni kibe wa Sari kuma kuria Ithiro ward kibe wa Sari ni akugeithia no mwathima mwenzangu MCA okay kuma Ithiro ajira mudogo nake akajira ishagaki hihi tori tu we kwaigirira kiriko tondu kwena muhuhu kuria Murang'a kwena thank you muno bwana Kamau kwena maundu matatu marathi na mbere kuria kwena delegate ona mutke zidai musine ndathi gakoro delegate kuri andu maroka delegate nyingi muno cia ciumite rege thina wa Mount Kenya thina wa Murang'a county hena giti gia senate andu tukari horo wa senate haya kuma gakoro hena delegate yengi maroka makaiga reke tugire giti kia MP kuri angi maragweta horo wa giti kia MCA uri ingenda kugwetania atiriri bwana governor yes please horo wa kurugama giti ndiko ririta ria mwathani na turagweta horo wa giti gia senate ka tukagweta giti kia MP ka tukagweta giti kia MCA ndiko riritana na no nginya ko we sacrifice te kurutira docio wira no njuke kaundu kamwe tari igize gaya ginigira kiama to ne juga ni kiama kia mwathani ni kule mara ugituruka igwo kwina thina wa basari atugwe bia cia basari ni cikirita na misiti kwina bia cia basari ciagira gukinya ugu ati ndakirwo ngatheti-ini ati milioni cigana ona cia basari cia ciana cia thini ciurite na ndero gweta kule ciite ndigota kugweta kule gwitu mara ndungi gukwina kage gutikaga kona horo wa discrimination ya projects atugwe project kundo kuma wodi imwe akomutegwithania imwe cirathondekwo ndukanyona kule mara ndukandie na njuge ndungejona jikirite reflector ya farafara ya kera te ithondeketwo ni national government nduge hau atene ndathondeka na njoya itinga niguo hore ndirekererie maundu maingi muno makomekwo na no gwire akoneta national defeat ile siko kule bunge ni ndungi ngora kule matura-ini tukina kamwe thoriria national defeat iraririo horo wa agriculture
to nĩ nyonete maũndũ maingĩ marĩa matũmĩte thĩinĩ wa Mount Kenya kũgĩa na mathĩna maingĩ mũno nĩ atĩ MP arĩa tũkorwo tũcagũrĩte amwe makorwo me kũrĩa macinani-inĩ makĩina kamweretho rĩrĩa debate ya national parliament ĩrarĩ kũndũ kũrĩkũ nĩkĩo wonire ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka kwĩna World Development Kit ũkuona andũ aingĩ nĩ mararega gũthiĩ kũrĩa mbunge tondũ mũndũ ũkorwo wĩna kĩguoya atĩ no ko MCA nĩ economy cia World Development atuĩke nĩ warũgamĩte kĩa MP kũrĩa no ĩkorwo divide and rule kũrĩa gwitũ no njuge niĩ ta niĩ ndingĩkaigua ngiuga atĩ nĩ ngũruta project ĩhĩtũkĩtio ĩrombĩtwo ĩgatĩhĩtũka ta rĩu kũrĩ ndaikia nũguo governor hena project ĩhĩtũkĩtio nduĩke atĩ rĩu project ĩno nĩ kũmĩruta ngũmĩruta gũkũ ndĩmĩtware mwena ũngĩ nĩ gũthiĩ kwarĩrĩria ũrĩa ũngĩrombi another project cikũ cikĩrehe development tondũ kũrĩa waruta kũrĩa Wanjikũ na hata kũrĩa Wanjikũ ũrĩa ũngĩ ũrogwata nĩ project ĩrĩ thĩinĩ wa constituency ĩkarutwo constituency ũgatwarwo kũngĩ kana constituency ĩkarutwo rĩngĩ ĩkahota kũrũkora wardinga fulani akorwo nĩ tuge nĩ ta barabara tuge ta rĩu ũndũ wĩka mahũa ũgatwarwo Icagaki handũ hathiĩ ngarombi campaign ya Kamau ituke nĩ kũgĩa na kĩ tondũ hagĩrĩire we Kamau magunĩke ũgacarĩria Icagaki no rĩu tũgũthiĩ gũcenjania gũcenjania then no njuge ta rĩu thĩna ũrĩa nyonete thĩinĩ wa county citũ cia Mount Kenya experience nĩ kĩndũ kĩa bata mũno governor ta rĩu nĩ gũkorwo na thĩna wa bursary nĩ gũkorwo na thĩna wa bursary na bursary icio kwa na county nĩ ĩrĩa nene bursary CDF nĩ nene bursary niĩ no prefer tũgĩe na harmonization ya bursary national government bursary ĩraruta county bursary ĩraruta na stakeholder akorwo nĩ having to fly tũikare thĩ tũkamenya andũ arĩa mara benefit andũ aigana no tuĩke mwana ũmwe watha ũkora rĩngĩ araneo nĩ arateithio nĩ county government mwana ũcio no ũraneo mbeca nĩ MP mwana ũcio still no ũraneo mbia nĩ having to fly ũkamenya atĩ watiga ciana ingĩ ithano citarĩ handũ no mũgĩe na harmonization no ũkorwo kĩndũ kĩa bata mũno na tũmatũ tũu nĩ tũnjugaga no ngongenda mũno akorwo nĩ andũ a biacara niĩ ndũngĩigua thiĩte kũhũra mũbiacara atĩ ũroka kũruta biacara kũrĩa gwĩtwo Marago kana kũndũ kũngĩ nĩ kũgeria kũ encourage mũndũ wa biacara oke turute biacara agerie kũinua Marago no ti akinya handũ atĩ akinya nĩ handũ tũtuĩke tũkũruta biacara gũtuĩke we mwenyewe arathiĩ kũgweta no nginya ko ena interest ya biacara akonde gatagatĩ-inĩ anjie gũkũhũra rĩu tũciatha tũtũ nĩ angĩenda ũrĩa ũngĩenda nĩ kũ-fight ta rĩu Marago kwĩna municipality nĩ kwĩrwo kwĩna municipality cigana Murang'a County nĩ kwona Murang'a County nĩ kwona municipality ya Murang'a kwĩna municipality ya kũrĩa Kangari kwĩna municipality ya kũrĩa Keno cirenda gũthondekwo ũrĩa ingĩ prefer nĩ kwa kũnina town kũmĩthondeka ĩtuĩke nĩ kũgacĩra ta rĩu Marago town nĩ gũkorwo kwĩna maĩ maraima kũrĩa Ngenda Dam megũthiĩ nginya Kabiti matuĩke nĩ megũteithia kuona macoka mathiĩ nginya kũrĩa Murang'a nĩ kũnyita maĩ mau hena thibitarĩ ta ya Rural na nĩ level 4 gũthondekwo siwa area ĩyo Marago gũtikorwo na siwa kuma hau nĩ nyite Marago ĩnyitane na kũndũ gwĩtwo Kamoha ĩnyitane na Sabasaba ĩnyitane na Kabiti tũgĩe na municipality no tikuga municipality ũkaruta kapozo kamwe gatwara mwena ũyũ karĩa kangĩ gatwara mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũraga taũni thengio ngũciria mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro kũringana na ũrĩa waria na ũrĩa wacira na kũrĩa wagweta mũno mũndũ no anjie kwĩyũrĩria Icagaki 1 arorete kũ tũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Good, twe kũndũ gwĩtagwo Maragwa specifically Icagaki MCA wa gũkũ etagwo Charles Mwangi niĩ ngamũnania ta Icagaki 1 na ũngĩenda nawe mwĩroreria gĩkorwo wĩ mũteti ngwetage 1 no kũnjĩra kana amenye kwanyu nĩ kũno agĩthio nĩ MCA mwenzako wĩtagwo Wanyoike Wanango Lakeview 1 na wa kũrĩa Naivasha arauga akena mũno nĩ wĩkindĩrĩku waku hĩndĩ ĩrĩa ũgũcokia ciũria. Charles Warahoka arĩ MCA aya mbere Kiambu mũthomete nake good aranjĩra Kamau ngeithiria my brother Icagaki 1 Jamba nĩ wa harĩa makutano rĩu nja wakwa hanini aroria atĩrĩrĩ I fail to understand why voters in Mount Kenya region are driven by euphoria and reject some leaders who have tirelessly brought development matũra-inĩ mao.
ndikanurwo no kiuforia kiundu gioka kihuka ni athie na hindi ma mundu cio arutete wira tarwo na hari miario ndiraiguite video ingi mutongoria akigweta uri ungi uria akite bara kwa uria arutete wira no ati muingi no ucocerwo urege uyu urehete bara wikire mundu utari na maendeleo marumo mo komagithia na mbere muno gavana twire na maita maingĩ kũrĩa gwitũ Mount Kenya nĩ kwagĩte kĩndũ kĩmwe gĩtagwo civic education. Nĩ gũtirĩ civic education. Kũna civic education. Ĩyo nĩ tũkũruta. Na civic education kĩrĩa gĩtũma wone tarĩ kũ nĩ agũtarĩria andũ mũtongoria ũrenda gũcagũra ahuana atĩa. Tarĩu no wone nginya mũtongoria nĩ mũici. Pio kaguaru. Na ena mbite hona mbia. Immediately kona Wanjikũ araiga ona kabũyũ ũiyĩte tũcagũre. Manjĩrire hĩndĩ ĩmwe atĩrĩ my choice anga my ke let the people decide let the people decide civic education ni gatuma andũ aingĩ maĩ gũcagũra mũndũ nĩ ũndũ wa kĩuforia na kũrĩa gũkorwo kwĩna thĩna ũcio mũnene mũno especially thĩna-inĩ wa Mount Kenya region nĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu na Murang'a county Nyeri nĩ a bit better tona hĩndĩ ya ũngĩrikana hĩndĩ ya mũndũ wĩtagwo Gachagua ũrĩa wakuire governor Kibaki arũgamĩte na PNU na nĩ wakinyire na tiro andũ acio matiarorire PNU acio mathiĩ makĩrora governor ũrĩa marenda gũcagũra kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ gwakinyĩte handũ mũndũ wĩtagwo Rogocabi akĩrũgamana nake hĩndĩ ya PNU na akĩingĩra no maita maingĩ kũroragwo andũ maroraga euphoria ũhoro wa gũthiĩ reason-inĩ koĩ haraihu mũno atĩ ũmũthĩ ũtũraria nawe akorwo gwĩ kũndũ kũrĩ euphoria ĩngĩkari mũno nĩ kũndũ gũgĩtwo kũrĩa Nyanza nĩ ũndũ no gĩkorwo professor no gĩkorwo huana atĩa wae gũtirĩ the right ũikagio nja rĩu gwenda kuga atĩrĩrĩ reason-inĩ ĩkorwo ĩtarĩ ho thĩinĩ no mũingĩ andũ macemania me hamwe makorwo makuona twana twa thukuru o tũrĩa ona nginya ona ndagĩtarĩ athomi matua kũgomana ũrĩ mwana makomete barabara rĩu ũguo nĩguo euphoria yũkaga ĩkorwo ĩhuana ta nĩ wave na ũketha mbĩtarĩhe mũndũ mũno nĩ ĩtigaga hathara tarĩhe mũrata ũmwe wakwa tondũ njigua andũ makiuga nĩ kweheria nĩ kũmeheria rĩu mũrata ũmwe wakwa arũgamĩte kempi MCA no nĩ warĩ kũmbere no nĩ acagũrĩtwo kuma hĩndĩ ya Kanjũra ũkarũmanĩrĩria na nĩ aruta wĩra wega mũno to next nginya kũndũ kĩgua nĩ agũragĩra nginya andũ nginya nguo na nginya maũndũ maingĩ mũno no euphoria yokire kiuga tũrenda rĩu mũndũ ũngĩ tũtikwenda mũgambe ndararutwo atĩ nĩ ũndũ wakwa kũruta wĩra ararutwo atĩ tondũ nĩ akũrĩire hau handũ hau nĩ arutĩte wĩra mũno handũ hau rĩu eherio hekĩrwo ũngĩ ona he ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ erirwo atĩ tondũ nĩ ũrakire nyũmba-rĩ na ũragũra ngari-rĩ ndũreke ũngĩ nake ageke ũguo no ti atĩ nĩ maendeleo atanarehe ti atĩ ndanamatetera just because mũndũ agũrire ngari rĩu akĩrigwo atĩrĩ na nĩ ũrakĩrĩhwo mĩcara-rĩ wagũra ngari waka nyũmba wahikania ũkero kĩehere ũyũ nake akĩigire akĩhikanie Murang'a mũno na thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene nĩ andũ nao arĩa ningĩ twarĩkia gũcagũrwo ona no makorwo makĩpure partner mũno arĩa macagũrĩtwo enyewe inyuĩ rĩu tondũ maita maingĩ no one warĩkia gũcagũrwo we mwenyewe ũkariganĩrwo Wanjikũ ũrĩa wagũcagũrire nĩwe bosi yake warĩkia gũcagũrwo ũkahinga ngari ya ngeci icio nĩ ũkaumĩra ũgoka Nairobi Wanjikũ ũrĩa onakorwo nĩ gathĩna ga itũra rĩu rĩa gwake karĩa watumia agũcagũra nĩguo mũteithĩrĩrie development iyo mũtikora nake rĩngĩ rĩu Wanjikũ akariga atĩrĩrĩ nĩ beta ndagĩkire mahĩtia no Wanjikũ mũheci-rĩ acagũrire mũndũ nĩ tondũ wa kũmwenda kana nĩ tondũ wa mũndũ ũkũhe Wanjikũ mbeca tondũ angĩkorwo nĩ kũgũra ndagũra gĩtĩ angĩkorwo nĩ mbeca ndaruta-rĩ then ndagĩũka na kĩrĩa mũtikĩreke nyambe angĩcokie mahĩa kũrĩ andũ macagũragwo nĩ ũrĩa ũrutĩte kĩgerio kwa andũ macagũragĩrwo mondo
na kuri mundu saguragwo ni ndo wa pension no guteithia na kuthiuruka uria urakwo githiuruka nigioka kinya handu tari mi gutanire Kenya benene foreign camp yako nyika mau ngiruka magiti no juge ne ko ne juga ne ngai wani kirike mato ni ndabirie kwajiria guthie mathuku na uti mwana ni ndo wako kuria ni mundu maria mundu akwagereire muno ni ndabirie gina no wana gothigweta uroma gwakwa ni ni mugunda wendirio ni muthe wako ne juga ne no ne tabia ko wendirio hali handu hetagwo reri-ini no arike kwendio o ko Isagaki no arike kwendio ni gurathoni no riu ni ndo guthoma na mathina mau maingi ugakinya handu kamenya mwana wa muthini ni ekona hinya muno turugia ne gutukanithia makitimera ona usaguru handu ko ina thina mwingi muno ndanaruga maginya gitu eno 27 ndarugamite 13 na ginya no leto higana nao amwe ni arimwe aria magurite mugunda ucio wa gwitu no ngai agakuiguira tha nikio gituma one ngiuga akoni mwana uria muhituku wikuria matura-ini reke tunyite mwana ucio turore nake kana ni akanyikinya handu arute mucie wao maguru amarute ngunia-ini amaige hari hagiriire na utikindu kigata gu transform itura na itura ricenjagia riria we mwenyewe waricenjia na gucenjia itura ni kurehe githomo development nyingi cia githomo tariu muthu turaria nawe bwana Kamau gavana thiini wa kuria gwitu Murang'a ndingio ndithomete no njire ndithomete tondu ndina degree ithatu ndina bachelor ya governance ndina masters ya governance and leadership ndina masters ya project management na ndikeno ni gikurikia ndarikia ndeka thesis ya nyamu itagwo PhD ya project management na thiini wa thirikari ona kuria county-ini andu aingi aria thomatiendekanaga makiruta mawira-ini to ringi ni gukona iria ingi nyingi ciganona no ngithunyite gavana mwega tarutani tuge gavana kwa iria ni tutiri utarake akigwete the truth gavana rimwe tuthia tugaikara thi nake akajuricaga ki urona handu ha huonate kamuna advice yakwa azo ko we nake akakara na nginya minister ake onake maikara thi na makari na kaiga na isaga ki undu aragwetete ingithie ndimukore ndimwire handu haha gavana ti hega ni harathio uria hatagirire ni nege gutu na agathikiriria na rimwe ni thia nginya na gwake na ndirari nginya gwake muci akajira riko thika koratika ekumuci rege getine kwa hige igithie ndimwire ndiroka ndimwandikire message ndimwire am coming na njuragia wiko ndihana ya kama we discuss development na kendera gukwira thina-ini wa maundu maingi ma bururi kiria kituma wone bururi ukigwa ni gatagati-ini hangituika andu aria marenda gukinyiria muthamaki uhoro ni marekira ihingisa ni marekira baria ati ugithie woneke na no gukora kuri account ziko ciwana ati ugithie utuike ni ukwaria na gavana mundu ngione hena kaundu enda kuneane na ringi neve kurwa gatagati-ini kau no acarie kaundu kingigiria wendu gakoke na gavana nikio tuga iko ibathia eria bathia iyo niguo wali nayo thengio mundu etagwo Kirugi wa Kabuko ni kurikia turarikia Kirugi arauga Kamau euphoria is very dangerous in politics Remuru constituency failed to elect the late Apollo even after initiating major development. Euphoria mumitheme muno ne njoru muno thiini wa utungata thiini wa uteti na hari kurehe maendeleo tondu yukaga kuhenia andu Icaka kiwanu no wageithio ni Mheshimiwa Kalisho ni MC wa kuria Rarikiabu arajira mukoragwo nake county assembly forum where muko mukirwira county autonomy and the members interest riu nikeke murwagira Kalisho na ni ndonire Kalisho no warutirera mwega muno wa uria foreno guthondekwo kwararamio ya kuman guko Nairobi guthie nginya Naikuru yakinya kuria kwa Nyurari no rarutirera mwega muno wa gutuhuranira barabara ni ndonire ndeto icio mwendaga autonomy yake thank you tukatiriri autonomy ni yathi tareke no guo ukienda musara waku ri no gerie kwe gavana wo itari utawe ma no thire hare hewa iria musara waku no gerie kwe gavana tuke ni uthie assembly na tire mwe nginya na for an example gone example ya kuria gugwitwo Machakos Machakos ni maikara mieri 3 kana 4 kwina mbia ciukite cigakinya kure Machakos gavana we mwaku akaiga ndekunene to an extent speaker mathia igoti-ini
nĩ igoti rĩneane order mbecara ũrekererio onto nĩ twenda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo play oversight ndũngĩhota gũthiĩ kũ play an oversight role kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũ play nĩ ũndũ wa development na mũndũ ũrĩa mũcara waku aunyitĩte na kũrĩa county even the national government itself tuga parliament ĩkorwo autonomous no tiguo atĩ ndagĩka teno ũguo na debate ya kũrĩa bunge ũngĩtuĩka nĩ gũthiĩ kuga atĩ we kĩama gĩaku atĩ nĩ gũthiĩ against ona angĩkorwo kĩra vote ũrĩa gũtagĩrĩire no nginya ũrĩ vote kũringana ũrĩa kũrĩ rĩu autonomous yagĩrĩirwo kwa yothe nĩguo tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa assembly rĩ korwo no gũtuĩke atĩ mbia cirĩumaga kũrĩa direct treasury cioka direct to the assembly atĩ we ũrawĩra waku ũrathiĩ kũ play oversight ĩrĩa yagĩrĩire ndũrĩ handũ mũgĩkahĩngĩca ona gũtirĩ handũ mũgĩkanyita ĩngĩkorwo njega mũno no rĩu nao governor manarega MP no makanyitana nĩ manyitana rĩmwe na magavana makapure maũndũ mau matigetĩkĩrio na kĩo nginya na ũhoro wa development hand ĩkĩrehe thĩna ĩkagwĩtĩkĩrio tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno bwana governor mũngwĩre atĩ thĩinĩ wa gũkũ gwitũ kana thĩinĩ wa county ciothe thĩinĩ wa Mount Kenya MCA nĩ makoragwo merutĩire kũruta wĩra piũ ũrĩgua andũ makoragwo merutĩire kũruta wĩra piũ no rĩngĩ gatagatĩ-inĩ ũgakinya handũ karora kaũndũ karĩa ũkwendaga thirikari no nginya ĩkorwo na maũndũ mayo rĩngĩ tũkorwo twĩ replica ya national government yakwa nĩ bill tũrenda gũcenjia no nginya tũkorwo tũgĩcompare na national government ũrĩa ĩrenda nĩguo tũkorwo tũgĩka thengiũ ndenda tũrĩkie kĩa mũico thengiũ mũno nyokabi wa Easter nĩ ahũri biacara arauga nĩma rĩmwe president nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcagwo nĩ andũ ngero ngũgeithie nĩ mwarimũ waku Dr. Juliet Kimemia na njĩra we the best student wake kũrĩa JKUAT na Juliet nĩ mwarimũ mũratanĩke njuge nĩ ndagĩtarĩ she is a good lady na nĩ mwarimũ njũĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Kiambu nĩ athomithĩtie wega mũno na nĩ mũndũ mwega mũno na ũmũthĩ tũraria agũkũrĩ mũndũ ingĩtĩĩra ũhoro wake nĩ Juliet ona ndekĩra no athomithagia haya thengiũ ndenda ũthome igĩrĩ iria watũmĩrwo na ũcoke ũgĩe ũhoro mwecimiwa ithaa rĩndwarĩte Bruto ũndũ wa mbere Kamau nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kate ndagĩtarĩ Kate ndageithĩka Dr. Kate ekũrĩa ũgwĩtwo Utawala na nĩ wageithio nĩ andũ nĩ mũndũ wĩtagwo Katuni wĩ kũrĩa Maragwa nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Frank Gitau nĩ ũrageithio nĩ mũthigari kana thigari cia harĩa Zimmerman Post nĩ maranjĩra ngũgeithie ndageithĩka na andũ angĩ maranjĩra ngũgeithie nĩ ndagĩtarĩ cia Maragwa ndageithĩka ndagĩtarĩ cia Maragwa nĩ marutĩte kawĩra kega mũno mũthĩ wa ira twatinda nao tũgĩka vaccination ya matũra gwa kũwodĩca gake mũthenya ũyũ nĩ twathiĩte kũndũ gwĩtagwo Kabiti ũmũthĩ me kũndũ gwĩtagwo Equatoria nĩ marathiĩ gwĩka vaccinations na nĩ mararuta wĩra mwega mũno akorwo cindano ya kerĩ kĩra gũthiĩ gwĩkwo vaccinations mweri 22 mweri wa 11 nĩ tũgakorwo ningĩ twĩ harĩa handũ hetagwo mũgumo-inĩ tũgĩka vaccinations na hĩndĩ ĩyo still nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria nginya ũhoro wa cervical cancer na nĩ gũgakorwo gwĩkwo vaccination ya rĩngĩ ciana iria cigĩkorwo cikinyĩtie mĩaka 10 to 14 nĩ gũgakorwo kwĩna maruta mau oho ngiuga kwa hĩri no njuge we wĩ Wanjikũ te wĩthirĩria kerĩ we Wanjikũ te wĩbange na Ngai waku wĩre Ngai waku kũ nĩ mũtongoria waku nĩkĩ ũngĩra harĩ mũtongoria ũngĩra gũcagũra mũtongoria ũhuana atĩa we wĩ role model no ende gũcagũra mũtongoria role model no ende gũcagũra mũtongoria ũrĩa rũgama kĩng'ang'a-inĩ akaria ciugo cia irua no ende gũcagũra mũtongoria ũngĩaria ma ta mũndũ wĩtagwo chairman wa athuri o tũmwĩtaga the gentleman this mũthuri wa gũkũ gwitũ Kiambu Wasira wa Kĩago kana mũrata wakwa mũno ũyũ Konga wa Muigai ugaga aragia kĩrĩa aruĩire nĩguo augire koguo na ndona wageithio nĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kĩbico na njĩra ngũgeithie piũ thengiũ koguo no njuge atĩ kĩrĩa kĩna bata mũno at moment rekei twambe tũrute wĩra ihinda rĩa kuhĩrĩria andũ nĩ makahũra siasa andũ nĩ tũkahũra siasa na ũrĩa ũgakorwo itĩrio maguta nĩ Jehova
no kaingira na andu amarago ndimere tunyitanite muno nikwa na mukongogo. Thank you, Mheshimiwa Charles Mwangi, MCA wa Ishagaki. Reke tukinye ndereti hau nigetha Njoroge wa Githĩnji agĩe na ihinda rĩa gũkũngũĩra kĩheo. Mekorwo na comedian wetagwo Alex Mathenge. Niĩ Mheshimiwa ndiũ kana nĩ ũĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ndiũ kana nĩ ũĩ nĩkĩ thũire? Nĩ njiguaga na nĩ njũĩ weke ũthũire mũno wega mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo mehemehe. Na ndwendete na maũndũ tũingĩ ũtendete, he maũndũ maingĩ ũtendete mũno, no ka mehemehe ndwendete. Na to mehemehe nĩ ũthũire tũkũrũgũtie. *487#. All your bills in one place. Lipa